Kũringana na riboti ĩrekereirio Jumaine ĩno nĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ WFP, andũ mirioni 13 arĩa nĩ mirioni 2,800 kuuma Kenya, mirioni 4,600 a bũrũri wa Somalia na mirioni 5,700 a bũrũri wa Ethiopia marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu ĩtarĩ yonwo rĩngĩ kuuma mwaka-inĩ wa 1981. WFP yugĩte ng'aragu ĩno ĩragũmĩra mabũrũri maya mĩeri-inĩ ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ ĩgĩcangĩrwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ kĩrũmanĩrĩrio, mbura ĩrĩa ĩtanyagwo kĩmera hamwe na nyeki, na rĩu nyeki nĩ yagĩte na makiri ma mahiũ magakua. Wagi wa maĩ ma mahiũ na ma mahũthĩro o hamwe na wagi wa nyeki igĩcũngĩrĩra arĩa mahutĩtio gwĩthara kwao gũthiĩ gũcietha, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra ngahĩha gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte mabũrũri-inĩ macio matatũ ikĩgucanĩria kĩrĩa kĩnini kĩroneka. Riboti cia atĩ mbura ĩrĩa ĩkuura ĩgũkorwo ĩrĩ thĩ wa nuthu ya ĩrĩa ĩrĩgagĩrĩrwo nĩ cia kũnina ngoro arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno, arĩa maritũhĩirwo nĩ mũrigo wa thogora wa irio, kũhaica gwa thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra o hamwe na wagi wa irio cia kĩguni kũrĩ ciana iria nyinyi. Rĩu WFP ĩroria mabũrũri na andũ a wendi mwega maheane ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu, nyingĩ ciacio irĩ rũgongo rwa bũrũri Kenya, mũhuro wa bũrũri wa Ethiopia na gatagatĩ ka bũrũri wa Somalia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.